Mũrimũ wa Covid-19 utigĩte kaunti cigĩcaya nĩ mũrigo mũnene wa kĩmbeca ũrĩa ũmagũmĩire. Kanjũ ya mangabana ikiuga atĩ rĩu mũrigo ũyũ nĩ ũrahĩngĩca haro ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ. Ndumiriri ya mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Martin Nyaga wa Bora ikiuga atĩ gũcerithĩrio gũtũmwo kwa mbeca nĩ ministry ya kigina nĩkuo kũnyitĩte itemi rĩnene harĩ mathĩna maya. Kanjũ ĩno yugĩte atĩ kigina kiingi gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka harĩ uheani wa riera na itanda cia ICU na ningĩ kũhe arĩa marekereirio, na kwa mũhiano kanjũ ĩno ikiuga atĩ kaunti ya Kameme ĩhũthagĩra ciringi mirioni 8 oro mweri gũkinyanĩria mabataro maya, mũrigo ũrĩa ũthiĩte ũkĩritũhaga. Mwaka mũthiru rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩaingĩrire bũrũri-inĩ, thirikari cia kaunti nĩ ciaheirwo ciringi birioni 5 harĩ o kaunti. Kĩgĩna kĩrĩa kĩarĩ gĩa gũteithĩrĩria atĩ kũrĩ na itanda cia kuigana cia ICU, rĩu kaunti cigĩtigwo citarĩ na wĩki tiga kũria thirikari nene ĩheane ũteithio wa kĩmbeca. Thirikari cia kaunti cikoretwo citamũkĩrĩte kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩthiru, na kaunti cikoretwo cikĩhoya mbeca kuma kũrĩ bengi nĩguo marĩhe mĩcara. Hamwe na ũguo, kanjũ ĩno nĩ yanĩrĩire gũtĩrio gwa kĩgomano kĩrĩa kĩhanĩkaga oro mwaka, na kĩa mwaka ũyũ kĩraharĩrĩirio gũtabanio mweri-inĩ wa kanana thĩinĩ wa kaunti ya Makueni. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.